Gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong'u nĩkuo mũingĩ ũgomithanĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Ngong'u nĩguo gũtarĩrio harĩa mĩhang'o ya gũkinyanĩria tabarĩra gũkũ ĩkinyĩte. Mũingĩ wa gũkũ magĩtarĩria wagi wa barabara gĩcagi-inĩ gĩkĩ, maĩ, mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makuĩte mbũri ta tha gũkũ. Utakuwa ni wa manufaa sana kwa wakaaji wa hapa, kwa sababu kando na kuleta maendeleo kama ya kujenga shule za chekechea ama kujenga labda hospitali ndogo ambayo inaweza ka clinic ya kusaidia wakaaji wa hapa, pia tutafikiria hata mambo ya police post na pia mambo kama yale, ili tuangalie ni hii pesa inaweza kufanya nini na nini, tuangalie ile miradi ambayo inaweza kuja isaidie directly wakaaji wa hapa. Kando na hiyo pia tumesema kuko na ile uhaba wa access roads katika huu mtaa wetu, so we need a proper planning for this area ama locality. Na munene guku ni twakite tuikaraga guku no tutire sewerage system na cioro iria tukoragwo nacio guku ni cioro cia kwenja na itikaraga muno tondu tiri wa guku ni cotton. Na haha niho matarĩirio kĩgĩna gĩtanyihĩire gĩa ciringi mirioni 250 nĩkĩo gĩtanyĩtwo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ. Karibu 300,000 na kitu kwa kila katika kila municipal ama katika ile slum, na tumepewa muda wa miaka 3 na tumeanza tayari. Tunaanza kama leo na kuendelea mbele. Kwanza tunahakikisha kwamba mambo ya infrastructure, tumeweka drainage, mambo ya maji, mambo ya sewage, hiyo tutasimamia yote, ili wakati hii mambo yote janga la storm water ikikuja tunaweza kuistahimili. Pia tunataka kufanya kitu inaitwa tenure regularization kwa hii mtaa ya Mathare ambayo wananchi wamebadilisha ikaitwa Umoja. Hiyo ni kuhakikisha kwamba ile mahali huko ni pahali pako ambayo serikali inajua na hakuna mtu atakusumbua. Nĩ kumana na ũguo, ikinya rĩa mbere nĩ rĩa gũtara aikari a gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ndũkambĩke mĩako ĩngĩ mĩerũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩu ũmũthĩ twĩkuo na thirikari nĩ twambanĩrĩria nayo ũhoro wa mũradi, na kuma rũciũ nĩ gũthiũrũrũka rĩu ũhoro wa mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩigana, nĩgetha survey moe perimeter na kũmenya acreage nĩ cigana hasa, ndio maendeleo, nĩgetha maendeleo maitũ mabadilike. Tunaomba kwamba kutoka sasa watu yoyote ambao wanataka kujenga upya wasitize, wawache kwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu unaweza anza kujenga na kwa njia moja ama nyingine wewe uko ni wale ambao watakuwa affected. Kwa hivyo tumeomba kwa sasa tuweke tu ile post, si kukatazwa kabisa, lakini tuweke ile post kwa muda, tusiendelee na mijengo, ndiposa hii ikaweze kutupea ile mwelekeo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie.